nira tuke launched ni governor na kogo mase no maendeleo kwa adwa ruiru nebo na kogo ho toka sokia gado na hena farafara ige bado kuko mashina ni study sirako na ne one of the things ta atogoria le tukugaria muno kwalia na county government na national government kuna farafara isio ni tusiwe na koguo ithwe ta atogoria le kile tufatiwe kani guthie kwalia na county government na ta member of parliament adwa ruiru maki maki ithura to ndra kiruga magitiri kia ruiru ri ni farafara imwe tukahota gupush ni getha sioto siote gwako na siote kurikirira na ni ngiurio na ma MCA maria meku aria thure tha ici na aria tugithura 2022 ona to farafara to tunini to ingi to twitaga feeder roads to ingi ukoraga twi mwena ine ya ma MCA ona kumuria onao ma mekire kio gupush county government mahote gutwakira tubarabara tutu. Yes. Ni ngwiciria hari undu umwe ukoretwo Kenya Baba na ngwiciria kiuria kiu nikio gikorwo ki next. Kirie darasa ya kirwo. Ari aikaria na kuria mwihoko ni makoretwo magituta muno. He darasa eho enyitithanitie mwena uri ungi. Ona he kadwe ke hari ungu gatagati. He darasa enyitithanitie mwena uri ungi nigetho ti umire na kuria kwa Jesi na mwena uyu ungi nigetho soka na kahawa sukari. Yes. Darasa eyo ni ikarite ihinda inene muno. Actually riu irathie kuhora kuhe miaka iri na. Nyima. Na jikuwa ya kontraktori ya wahetwa wira ucio abire ku miaka rita ria mbere kimomoka ria keri akimiaka riu yatiganiirie uguo na matinga makiehera ni mukeretie kwenjenjera ni kii gikoretwo gikiria kingi na kana hihi hena mwihoko ndaracio ni gukorwo ikirugurio ica ikuhi na angikorwo ni kontrakta utarikirie wira wake ni murabatara hihi kaa mubangite gukorwo mukimwera makinya mariku make watho inyuĩ mwitatongoria kuria grassroots mukinyitanĩra na atongoria aria athuri nima uhoro ucio wa darasa ĩyo ĩ harĩa kwa Jeshi na itũũra rĩu rĩa 160 na harĩa mwĩhoko ũtũgwo wa gwĩta darasa ĩyo nĩ ya kĩtũ na last year kĩndũ hau July August ĩkĩgũa na rĩu nĩma mbĩtie kũmĩaka rĩngĩ no rĩu nĩ ĩtĩkĩte ihinda inene mũno ĩngĩkarĩka na nĩ wamenya darasa ĩyo nĩ very important to nĩ ĩteithagia ni harĩa andũ mekũgerera na nĩ ĩteithagia ũthii-inĩ wa andũ na ona movement ya ngari no rĩu nĩ tũgeretie gũbuatĩrĩria na tũkoria ciũria tondũ ithuĩ twĩ ta atongoria gũkũ ruiru-rĩ andũ nĩ mara expect ithuĩ ta atongoria tũmatetere na tũrie maũndũ maya na koguo ngwenda kwĩra andũ amwe hoko atĩrĩrĩ ũhoro wa ndaraca ĩyo nĩ tũrarũmĩrĩria na kinyi mũno na njuge ona to ũhoro wa ndaraca ĩyo ona ũngĩthiĩ na hau-rĩ nĩ ũkuona ona drainage sewage ya hau ti njega ĩtukanĩte ĩhahana nĩ handũ horu mũno hatihana wega na ũmenye maũndũ ta macio nĩ ma no marehe mĩrimũ kwĩ ciana citũ kana andũ aitũ ũhoro ũcio wa ndaraca na drainage na sewer system ĩyo rĩ na no nyende kũria gavana Nyoro ũrĩa wĩho tha ici na mũmbunge ũrĩa wĩkuo Arũĩrũ tha ici tondũ tha ici ithuĩ tũtathurĩtwo tarĩ itĩ-inĩ rĩ no tũhote kũbuatĩrĩria no ĩ harĩa tũngĩkinya no rĩu mũndũ ũrĩa mũthure rĩ ena mahinya manene gũtũkĩra ithuĩ tũtarĩ athure no ahote gũcukuma ũhoro ũcio ta rĩu mũmbunge no ahote gũthiĩ kũrĩa mbunge na orie kĩũria orie minista wa infrastructure na public works amũria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ ndaraca ĩno nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere MCA wa mwĩhoko no ahote gũtwara kũria kĩũria kĩu kũrĩa county assembly koguo atongoria arĩa athure nĩ tũramathaitha ũria ciũria ici ũriai nĩ kĩĩ ndaraca ĩno ĩtarĩ ĩrarĩkia gwakwo na nĩ ĩikarĩte mũno nĩguo yes kũrĩ na thĩna wa maĩ bado ũngĩrora gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a constituency ya Ruiru makoragwo makĩona maĩ mao either wĩ toborere borehole tondũ maĩ ma kanjũ matikinyĩte nĩ kũrĩ damu nyingĩ mũno president akoretwo akiuga cirakwo nĩ harĩ na damu ĩno ya Karĩmĩno kũratika nĩ orotereirio nĩ kũmũhe maĩ na nĩ kũrĩ na damu ĩngĩ yana gũkũ mwena wa Theta ĩyo nayo gũtuĩkaga nĩ heaga gĩcigo kĩmwe kĩa Ruiru maĩ no maĩ mau matiiganaga thĩna ũcio mũkoretwo mũkĩũtatua atĩa wa mbere nĩ ma
the nocio ama anything in a moon in a moon. The Dutari on a jicaraga be a shara wood. Na o girora mesi ni gire na broti ni gisi ha gure maini kugora tugora akora muguri ni agora muikali ni agora mutungi siriji 10 ni 15 no kona ru siriji si 10 kana 15 ri agesto meri ya kugora nyanya kana boga ni geta family yake ri kuguo thinocio ama ri nyukoro to wikmo na jugi atiriri thini wa national government yes Nikuri ministry ya mai neguo na irigisho aria mahusikaga na kuona ati adu nimekirirwo mai kana adu mena mai makuigana na kwa juge ni guo ya theno wa mai ta one failure ya leaders aria mekuwa thaisi kwa kakuruirira kihoto kia mundu wa kawaida kugatiriri eneo riri litori ya rurusti na mai neguwa. Na madhima hote kukush uhoroyo na moke na mifagwere ya mienga ege kinya niria ati adoro yu nime kukia na mai na jugi ya tiriri uhorosi ya mai ni go one of the things urato ma ona adoga meidweke mubuge wa ukuruiru todu madhina masyo ni nyonaga kugigia na mutogoria uraku uhorosio na ulituri nye kuhota kusukuma maondo maya data mubuge nye kuhota kuthie korea buge na ajulie siulie in regards kwe mahae nye kuhota data mubuge kuthie wikarathe na governor wa Kiambu ni muri uhoro wa maheri turafa agate na nwame anoto ukena tumifago kiugi atire na tugeta kire adhirikari nene tuta hithieri idhueta uko ta county government to nyitane ile hamweri no to hote kunyitana community to lutendo fori kadha no na at least to geta kire adhirikari nene tutaithie turahota gwiteithia koguo uhoro wa mai ni uhoro tungihota ku address ni uhoro ungihota guthira na koguo ni droria again leaders ari athure eke tutaithie muiki ma tuthurire hau nigetha tumataithie eke to address the no wa mai he mundu wanjirire ni kuri cartel iho iria koragwo ikiheana mai ma ndobori Tariu ugithie thini muno makiria wa gicigo kiana kuria mwihoko kana mwena uri ungi ni gukora hari andu aria makoragwo makiruta irocio wa kudistribute aikari amwe na andu amwe mano igariki mahotekeka nio makoragwo me muhinga munene makoragwo ringi makiria ringi deal na thirikari kana mathira ma thirikari nigetha mai matigakorwo magikinyira aikari nigetha mathi na mbere na gutate na kudistribute uri waigwa ndeto icio we ni ndiraigwa na tondu maundu mamwe ri ni mekikaga naru harie uri njuga ni atiriri kungikorwo ni turamenya andu acio ri na maikara gatagati ni bitu ri na turamenya ati mudu fulani kana ngani na ngani ni amanyi tanire ekiri turahota kuona mai ni direte kya ku Kenya ni kuri watho ku Kenya tutikaraga ugu twathagwo ni watho na thini wa watho ucio ri no hote ku rekebisha maundu ta macio tungihota kumenya ati ikundi fulani kana mudu fulani nio maragiria tuge na maire tutingitikira andu anini makoro nio mareteithia in the expense ya mwiki munene koguo kuikorwo uhoro ucio ni mari na andu acio ni maramenyekari ka matangioerwo ikinya ria watho nona nigetha muingi wothe uteithike ukira andu anini maikare hau meteithagia Okay. Yes. Ano nyende kumenya muno makeria to mundu to ndirakuria kana hi ni murikitie gwe kalobi kore thirikari ya county government to ndu menye ru taru yo ni responsibility nene muno ya national government taru ma ile national government na no ginya nagia itemiri ya county government yo ne record kionekana no ginya nagia manyitanire oro ingi farafara ni kore farafara imo cia county government ogo ni to hori security yo ni national government not kuga thirikari ya county ne hakini kuyehe hihi he na memorandum murikitie ko andika mukari kirongo nta county government ya kundu gwitwo Kiambu mugaikia mahoya na hi response ikore twe hana ati jugia tiriri nikeda tu kutote gukinyira county government ya Kiambu muno muno mudu taitagiria horo inu cio ri ni MC uri muthure wa area yo na taru woku roiro ri constituency ri taru majority leader
anuwe MCA wa biashara kururia na taru MCA wa huku gitothuo nake no murata wako na maundu maya ni individual tawa iharo ni ikoretwo ndima kinyiri uhoro ucio taru ira hwaini turari musamanio na MCA wa huku gitothuo etagwo Honorable Kaferi enturai kajiriri nake na maundu mamwe maria turaragiriria ni uhoro uyu abere ndira kimusoka iria gatho toni agisukumite farani agithondekirwo ndira kimwira thengio no ndira kimwira atiri ndugiturorere ona uhoro uyu wa mai ndugiturorere ni uhoro uyu haha na haha na haha kuko ndirauga ma MCA maria mekuo ri no mahote gupush the county government ihote kuruta wira waguo no menye ma MCA maya ri urihagwo musara nigetha wike uguo wathurirwo tiguteithia wathurirwo nigetha ni urute wira kana ware muweherere oke exactly oke wathurirwo nigetha utetere andu no thio tware mateta mao koguo okorwo ndurahota gutwara mateta mao ri then ni urafeli wira-ini waku na koguo again ingiuga ithuo na twinja ona tukigeragia gupush na njira citu uria tungihota gukinyiria county government maundu maya kana national government maundu maya responsibility nene tiye iru wale mea ofisi naisi. Okay. Yes. Haya, gisigo kia ubuge kia roirore, kire na iki akura makiria ma girimaga na meri, yes. Ma tuwe diwodi na yoro. Todo, no uga ni kure na nabege ngeni ya iki akura, yes. Erera ya dekidiri isha ikuhe. Ugo ni kuga, eratha akira, oha kuhe girimaga na matatume kedo, yes. Kwa bata na yoro. Mwena wodi nyanya, togo kodari di hali ya kafere. Yes. Na muheago besha siya CDF kiligana ni mwariya 37 million kiligana ni mwariya 37 o mwaka o mwaka lina wagi tho momo hotaka ko tatu ati todo idhafu lere ni ado ige okirigitha na kaunte imwe kana isiku imwe siya ubuge siyana wuko North Eastern tari ugethie kuria Garissa town uko na andu ni anini wathie ngori ta icio no kuria ko ngi wakora andu ni anini no kai maraheo million kiligana ni mwariya 37 uko ruiro ni kurathomeka ni kurathomeka na mathina maingi na kugeria kuingi no njige wa mbere atiriri bi ici o million igana ya 137 ti jiganu sia ko develop constituency uri afati ni njega ni turacokia ngatho tondu thirikari ni kiheana na hari na he hari asigiteithitie ida rusi kuretwo ciho na ijuga wabere ni andu magithura ndi mubunge wa ruiro ri one of the things gatora buke ni kugeria kuona kana BC cia constituency atoto gusejia the constituency development fund act tuone kana no tote kuongererwo mbeca nigetha cingaingihe tondu tuguo uga ri guka ni uhoro wa githomo ri especially wa uhoro wa basari timu ni ukoraga andu aciari aingi ni ma apply ri basari ni ari aingi na ni urakienda guteithia mundu ndurenda kuhe mundu ciringi ngiri imwe wenda kumuhe mbia cingi muteithie nigetha ahote guthomithia mwana wake tondu ri mukona ni mumbunge ni araremwo ni gwika uguo no ri ingiuga atiriri haha niho collaboration yukagira tondu twina mubunge twina governor na twina MCA MCA ni akona basari na governor na kenya hena kwa yuga haha niho tugietagirira thirikari tuongerere mbeca ri andu atatu mangihota kuruta wira hamwe ri governor MP na MCA aerio mangihota kunyitana magerie kuona kana no maharmonize at least no tuhote kuona atiriri gukorwo MP ni ara heire Kamau basari njoroge nake aheo ni MCA nake wabu ya heo ni gavana at least no tuhote kunyihanyihia maundu macio ha ni ho aratorehera uhoro wigie ward development kiti yes ere a suggest ago ni muru gito seneta wa kure Murang'a iroko wa Kang'ata na hari ona kaundu kangi ka report ino ya BBI ni tukietereire gugithikiriria kana hihi tukorwo tugieterera itua ria igoti ria thufurimu kana igoti tungiru na ni riu gikorwo rikirekererio ica ikuhi hihi mawoni maku mahana ati horo ya report ya BBI tondu maundu ta mamwe ta maya turaria uhoro wamo ni mo BBI yoka ko address nigetha gutigatuike ati inyue muri na iki akura ngiri magana matatu na muraheo ngiri milioni 37 nigetha riu
muga kora wamuge count head per head. Nigeza wamodo muga karuga mero ne shiriki. Hihi wani wakuha na tiatodo ni kwa tu kana ni kwa ijeri rere gioteti. Agemaga kugai shuje mosia BBI siare jaga. Ire ge siare joru. Naru iri jaga siame riyo ne iri joru. Iyo dewe tu karu deke iri jaga. Horo siya BBI uwo to uwo gani ma. BBI ni ari na isuje jaga. Na isuje mwe joru. Nori juge atiriri. Maudu maigimare maani BBI ini. Matiali daga referendum negeza masajia. Dasa, ni anata. Ni maudu, exactly. Ni maudu maagi haotire usajia kira parliament. Wado sejio. Kogu, ona rimu nidiga gu, niki tukuriritu ikuririri ya munu. Todu maudu maa koi kone marata idia muigiri. Tutiki masajia roriu. Nigeza mahoto kutaidia amudu wa kawaida. Taru ugiro na senate. Hidiri ya kusene last year. Kwa ina haro nima ke discuss horo wa kukayabia we counties. Na msuwado usio ikara munu munu munu. No horo siwa one man, one shilling, one vote ni no kakai guru muno adwa uko mlima Kenya mwaki wa hii ni to hinyiri kaga muno toyo obesa nini nori eventually county ni maki agirire senators ni maki agirire yome kungana abesa isio no jugi ya terere mauduma ya noto watu kusajari ya buge ona tuteko need referendum ona tuteko need BBI tari ujuke budget ya mwakoyo uri ugirora mweno yewa Kenya Kwanza nimara propose nimara na proposals kadhaa sio kugatiriri 50 billion sirutuo hado sie kireto mono mwa budget sio kio mono ngi nigeza sio te kutaidia mwingi wa kawaida kwa maudu masio ni maudu togiota ku sejia kahora kori ya buge ini atote yako nige na mono na utote kuma sejia na nigeza tu mwudu wa kawaida hote kutaideka kwa huo ni jugatiriri in regards to horo wa BBI to heretie siasa na maudu maria maki maudu maria maki kitu hau megari ya kitu masechi to implement to kiyota ku implementari udumu wale hau denyo wa BBI wa proposa karo ilo constituency igayani ikoroi maita meri ikoroi maita meri onakana maita matatu because we are such a big constituency na nye ditamu ikari waru iluri osio ni horo itagipika. Toduriri. Siriri tura haya 137 million. Negeo kano ishiyo. Egeo kegi tuko ya 137. Tugio gerewe geo kake 137. Kwa maani maudu marea IBC ni kega ya nagia mihakai. Ite idagiri yonibuke. Kwa unojuge maudu maani maudu tugie siri tika feri. Onatari na BBI tuote kuma implement. Ani indreho kamuno that after 2022 by the time tuloka 2027 yes uludiga akore constituency mu niga akore ga nitio niga doni de tote gutaide kana kigina kya thirikari okay yes haya tumuri kyo horo igiye be ujide no horo igiye unemployment county ya riro edi jana age muno toro taru tukira go 60% ya population ya Kenya ni be ujide ari akore ni ta 40% na no iradi na brandi hete toro we have a youthful generation aya ni magire mavira tigo thoma matathomete aige mena ma degree aige mena ginya na PhD biashara ni sio sio mathi kwa jereria mationaga handu ha kwinyitirira uka rero wa ngano ginya na korwe na TCC ngano ginya na korwe na marwa ma kanju ngano ginya korwe na ki ma ige muno makaingiha makambirwo nyambo nyingi muno ati hare mathi gwithegera ri matihota guthie na brenda kwi ukirika mati yokagireria muno ki mututhe ni kwa na suggestion ya kuga ati makaheagwo miaka mugwanja tax holiday nigetha kawira karia we wajiriria ri thirikari kamba kwa gutengeria muno nigetha ukahota kwiyaka no kandikana mwena waru iro kuhana ati horo ige desperation unemployment kwa besa hiya na gosira kwa gasi ya youth fund na tumia na ohebe sa maheagwo saving fund affirmative action na iki ruiro ikoretwo ikiruta wira atia igi na taicio wa bere ugu wa gwetanima mwana nyingi kana youth me situation yo matari matiri mawira na ngi matiri mawira na matiri na skills ugu kona ru hau masini mathina meri ndori wira na nginya wira ongioneka ri ndori na skill ya ya kuruta na nikio ni droga atiriri otu kiara ya to ndirage da gite kia ubuke one of the things to we kana youth ya ruhiruri ni udu nyonete ya giko kudukuti constituency ige na ukaruta wira ni kido kia youth empowerment yes
taru ni tularora youth area matari na riri na skills niguo tukoga atiriri adwaru iruma ngituthura tuigire gitini kyo kyo bukeri tukarehe short courses tuthomithie a youth aru iru short courses ta plumbing masonry wakana mahiga niguo carpentry hair and beauty niguo food production welding una short courses isio sira take between 3 and 6 months eh nigetha wambere ria tugukorwo twikite ni riri tugukorwo tuhete andu aya skills yes na kothi iyo matikariha magakorwo marihirwo ni CBA twamarihira kothi icio na mundu a graduate ena certificate iri mundu no ume haha nja ambie kawira wake kana riu wira ungiumira ri no hote guthii kuruta tondu ena skills koguo ucio ni undu wambere tugeka na ithuĩ tura promise o mwaka o mwaka tureaga youth ngirigiri kumatwara through the short courses tuko tuma empowerte handu ha gũka kũhe mũyuthi ũcio iganarĩ amũheigana ekũnina na ndagĩka thate no amũhega kothikũ kanini-rĩ wamũteithia for the rest of their lives number two ũrĩa tũkũhota gũcuvu thĩna ũcio wa youth nĩ once marĩkia twama ici short courses twarĩkia kũmahe-rĩ nĩ tũkamahe mbeca tarĩu ũcio uga youth fund tũkamoria atĩ mũtikĩnyitane mũrĩ anini no mwambie ka workshop kanyu kanini tũmũhe mbeca ici cia youth fund kana o ta ũrĩa Kenya Kwanza presidential candidate William Ruto augĩte thirikari-inĩ yake na nĩo tũragĩtĩkia nĩ gakorwo ho-rĩ augĩte once aingĩra nĩ ekuongerera every constituency 500 million cia empowerment nĩ gũkorwo na mbeca cia empowerment cigũka cigũtirikũ down koguo mbeca icio nocio tũgatũmĩra gũ fund youth aya number two ũrĩa tũkahota gũ solve thĩna ũcio wa youth gũkũ Ruiru other than kũmahe short courses tũkamahe driving courses na mũndũ aheo smart driving license na marĩkia gũthoma-rĩ ona mũndũ wĩna ka driving license nĩ ũkuma na wone school wone kĩameri kana no ũgũre kabunda gaku wambie wĩra kana gatuktuk kana ngari so we are saying ũrĩa tũkũhota gũcuvu thĩna ũcio wa unemployment nĩ kũempower youth aitũ na skills mena skills irĩ gũkorwo kũrĩa ithiĩ kũmacarĩria tũwĩra kana mũndũ kũiga wĩra wake yes nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ naguo wa ndawa cia kũrebia ũcio naguo ũkoretwo ahana atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Ruiru tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ kũrĩ cienderio nyingĩ mũno cia mũng'ari gũkũ ta rĩu nĩ ũkũririkana ha matangi nĩ harĩ history Ruiru gwa Gĩtambaya nĩ kũrĩ history na kũndũ kũngĩ kũingĩ andũ nĩ makoretwo me desperate magakorwo ndika nĩ thĩna ũrakiumana na kwaga mawĩra kana hihi nĩ influence ya andũ gũkorwo magĩtwarana na bad company ũrĩa gũkĩragwo no ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa ndawa na wendia wa ndawa cia kũrebia Ruiru nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ mũno we nĩ ũĩ thĩna ũcio thĩna ũcio nĩ ndĩũĩ na nĩ thĩna ũmwe yes tondũ mũndũ nĩ egũkiuga andũ a me desperate andũ a mũndũ nĩ agire wĩra ugaga wĩra okĩra na athire kũnyua no ngũga atĩrĩrĩ gwĩciria ũndũ wa mbere wa kũhota gũtakwo thĩna ũyũ wa ndawa cia kũrebia rĩ ni mentorship programs ndio kwesia tungihota kunyitira ciana citu kuma si primary na me secondary na me campus mentorship programs huo kumaririria kumahe hope ya mũtũrĩre kumonia heno ũndũ mwega ũngĩkĩka just to keep them alive kumahe hope ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ ndũgakue ngoro mũno wambie kũingĩra maũndũ-inĩ mangĩ so number one nĩ mentorship programs na icio nĩ njĩtĩkĩtie no cihote kũgarũra tu mũndũ onakorwo ti mũno rĩ no nĩ ikũhota kũmũgarũra hanini na hau nĩho ingĩũria ona makanitha ma gũkũ Ruiru na kũndũ guothe Kenya menderee na programs ciao matigakue ngoro youth conferences maũndũ macio mekaga gwĩta forums ya kwarĩria andũ ũhoro wa drug abuse na kĩ meke maũndũ macio nĩ mateithagia number two nĩ kũria atĩrĩrĩ ta rĩu ũhoro wa Joyce Ifango I believe gũkũ Kenya nĩ kũrĩ watho ũguo tũkugĩte watho ũregulataga gũthondeka njohi na ũrĩa cibatiĩ kũnyuo nginya mathaa ma kũnyua koguo ndĩreciria kũrĩa gũgĩkorwo na thĩna mũnene-rĩ wa abuse ĩyo rĩ gwĩciria no urge arĩa me watho-inĩ-rĩ mahote kũregulate more nĩgetha okorwo nĩ mathaa ma kũnyua rĩ tigakore andũ nĩ maranyua tarĩu atĩ wokĩra kĩroko ũrakora nĩ thinacara
mugate muru ni aruta roko wakora rimwe ona muru cio no ngenda kumuhebira ri ndekota kuruta tondu already ni anyute na ni muri kutoka kwa tumpe ta kora gire tudu tutu nini ri tutu to kutai bia ja baji na tumere atiriri ukira kiroko thie hasu utawira waku na ikumi ne mwe yakinyari tigire onye kire onyua yoto tigukuri ni akire onyua na kire regulated ni thirikari okay yes ahuri biashara na umati kore to magikena ndo agutoraga na kugiana na county government muno ni kuri marauga uhoro igenda ku taxation ni kuri anginao thoko ciederio ni thina na ni mona nginya taru structure ya town ya ruiro ikoragwo ihana actually ni mona nginya stage ikoragwo ihana tari muthiamiriro kuri uguo mathina macio mara tatu atia uhoro wa thoko ni uhoro wa county government na wa bere taru ha ruiro ni matokire thoko which ni turaso kiagado no uhoro sio wa magotire nyoro fati ku address ni todo du fati ku hinyiriria mundu uyu munini wathi uyu rona magana meri muthenya ukyo mwiti gotire igana ona age dokumaki ona ekwinu kiaki kogwo ni juaga county assembly todo ni responsible na maundu mayari as magithode kama wathori na governor uria wikwa githore kama wathori ni afati kurora akona atiriri yes county ni renda guthode kabia kana nginya nayo county ikirogota igoti tutige kima county tukiuga irutai wira mute kuri igoti asa county no ni renda kuru kwa igoti ni getha ute kodeme thoko wachuga atiriri ni balance tukarora tukona atiriri ni hatutarahinyiriria county government ati ni rawe igoti na ni hatara inyeria mundu yo akawaida arimo ni juga atiriri maundu mamu no tuhote taru gikora ni nyana KRA magikogu he an example ukonyo reme to kuri ha taxes for a long time ni makwira atiriri iuka ni to kuhera ri hatu 20% kana 10% tugerie jira icio cia gwikara thi ni njoi andu magikara thi maranirie ri gutiaga njira tugiuka nacio cia kwira na atiriri haha yo ruta ici yes na ruta ici mediation yes okay rugo siria uteti wa ruto tungithikirira gaturuma hau ri tutingihetia na tondu ni twaria maingi maria marahutia ikari ndigo siria hari undu twa kondu tugitigirira kireke hoyo kura tutanakinya hau ri ndenda tambe turi ona ndagika kindu ta cigana uguo kindu ta ndagika inyanya no nginyagia tuhutie uteti wa bururi hanini ni getha tukorwo tukimurika uhoro ndu iguku ni kura nyingi ciiku turari uhoro igie kura ngiri magana matatu uguo ni kuga candidate umwe mungi mwerekera na muge ati 80% ya kura cianyu niwe mukumuhe egukorwo embere muno guku thiini wa gicigo kia Ruiru no ukirora uria uteti wa bururi urathii na mbere ni urona kwina miena iri kwina mwena uyu unge wa Kenya kwina mwena wa Kenya kwanza uria urasupport we ya kwina mwena uyu unge wa Azimio wala umoja atongoria aya eri ni makoretwo makiranira ciiraniro taru mwena uyu wa Kenya kwanza ni watwirira uhoro wigie ciringi bilioni 50 iria mukaiga keheri cia gukiria uhoro wigie SMEs ni muratwira uhoro wigie bottom up kuri na ciringi anga bilioni 5 turuma mukwanja muri ga kwanja cia mbeca iko keheri ni cia gibataraitha na ndo na nganira twirirwo kwi interior wathi mwena uyu unge ni twirirwo uhoro wigie kuheo ngiri 6 muico wa mweri mwana makiria gwe family iria hinyiririku na taruiro ni ndiramia ni kumwe kwakuo tondu index ya the na poverty index ya the na ruiro ndu ya ndoni mahenagio ni bisi ino ya guku tao nini ungeikaigira kure tucagire ni ndi ungimaka ni kuona ndo uria mararararira na aingi ao matikoretwo makiona kindu gia kuria so kuringana na atongoria aya eri no inyue mwita aikari a ruiro muraigua uyu niwe wina kioneki kiria kina maundu maria tungienda guthikiriria gakaida-ini gaka na in future wabere jige Ruiru ni metropolitan tunadu iki mumite different places na usi ni udu ni factor ni muno woka in terms of politics na jige to ni gore to gidi ground na gya gya na adori majority majority aikali ya Ruiru mara support Kenya Kwanza na William Samoei Ruto wabere ni todu riri just by the fact that William Ruto mudu wa kawaida fafodo ikaine ritore wa mwori tu ikaine omwite hari athe gakinya hawa tuka deputy president nena aspirations ya gutuka president ohoro sio tu mudheri wa tutari ki ohoro duki nyura he the normal mwananchi hope atenia na nisi la ndio sia kono sikitanire kuikoro yo chicken seller ni hata ukinyanira tuka deputy president na tuka president
kwa nani okirotoki kwa hiyo the nokoti political no kyoto kinyanira that's number 1 number 2 itumi mara support William Samoei Ruto itodo wa history yake William Samoei Ruto adhuriruo Eldoret North member of parliament ideally 31 years akiruta wera fiu agisoka agitwika minister wa agriculture hiyo ni kufataraiza yago ile fiu in the history of Kenya number 3 agitwika minister wa higher education na hiyo ni ile hile reforms taruo ya dama ikaraga 2 years na tarieta campus wa rekia form 4 akimenyike hiyo kato 6 months na other reforms a deputy president ni tuonete maudu maria akoletua ahotete gwika first term maudu maria maudu gwika na president kogo track record yake ni runa ni muruti wera ni mudu wikeo ni mudu wa muhe wirari nyota akuruta na kihinyo kogo that's why they are supporting him tuone maramenya atwika president nyekota utwara Kenya mbere na promises yose haya meteri nyekota usihigia so majority of the Ruiru residents mara support William Samoei Ruto. Wewe umeta thenia wa county ya president ya umete. Yes. Ya Kiambu. Na ni akoretwa kimwira muikare thi na nigetha mucokanirie na nigetha angikorwo ni ahitetie ri mumuhere mutwarane gacirainĩ kamwe. Niki mutarenda guthikiriria president. Ithuĩ tutirenda guthikiriria president. Na ithuĩ kwanja president tumutihĩte mũno. Na nĩkĩo tũtangĩenda kũmũremera. Ithuĩ tũrarũmĩrĩra mũgambo wake ũrĩthire. Kwa mwenye ndio watũrehire William Ruto huku na agĩtwĩra ũyũ nĩwe ndĩrenda kũrutithania wĩra nake agĩtwĩra yangu kumi yake kumi hau nĩho tũkinyĩire tingĩenda kũnyarara mũgathe kana tũtingĩenda kũremera mũgathe augire kumi yake kumi ya Ruto no mũrakĩrwo hau nĩho ithuĩ tũkinyĩire no mũrakĩrwo nĩ mũgambo wake watwĩrire ũguo nĩguo no kũratuĩka atĩrĩrĩ ona gũtuĩka nĩ akiugire ũguo rĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo deputy president nĩ akinyire handũ akĩmũtiganĩria wĩra wothe ta rĩu mĩaka ĩtano atĩ akoretwo agĩtindĩka wĩra ĩika na mũndũ ũrenda gwĩkwo wega kana mũndũ ũrenda hihi gũtugwo rĩ tũgĩanagia we mwene ĩtuge na njĩra ya ũrĩa mekũrutithania wĩra na bosi yake rĩu kũratuĩka atĩ akoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgeria kwa outshine kana hihi kwenda kuonekana mũno ta rĩa ũraruta wĩra thirikari ĩrĩa yo tiwe president handũ harute wĩra ũrĩa araheo ta ũrĩa gatiba yugĩte atĩ nĩ principal assistant wa president rĩu we atĩ oire kamũtĩ agĩteng'era ihenya-inĩ na nĩgetha akĩre president agĩthiĩ nginya gwake Mount Kenya akĩiguithia andũ maũndũ rĩu nginya nagia atĩ matiendaga kuona president narrative ĩyo nĩ mĩũru rĩu ũngĩthoma constitution ũguoga wĩra wa deputy president nĩguo ũteithĩrĩria president na deputy president William Samoei Ruto nyugĩte maita maingĩ akauga atĩrĩrĩ niĩ ndutaga wĩra ũrĩa ndaheo nĩ president president anjĩra ĩkongeka na William Samoei Ruto nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ second term yambĩrĩria rĩ president nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ second term ĩno rĩ ndĩrenda kũruta wĩra in a different way na William Ruto tondũ nĩ mũndũ mũthuri ũyũ heanaga gĩtĩo rĩ ndakaragirie akiuga korwo president arona ũũ nĩguo kũhota kũachieve legacy yake rĩ niĩ ndamwĩtĩkĩria nĩkĩ arute wĩra ũguo kwenda na koguo ingiuga William Samoei Ruto na nĩ ugĩte rita ona tirĩmwe akauga wĩra wothe anaheo nĩ president president akamwĩra ĩko nĩ aũrutĩte na akaũruta wega asanti sana mathaa maitũ ndona nĩ marĩkia kũinĩkĩrĩra na rĩu ndĩrenda ngũnengererie mweke ũyũ ugĩre aikari a Ruiru ũhoro ndamenya no tũkorwo rĩngĩ tũtinahutia maũndũ mothe tondũ constituency ya Ruiru nĩ nene mũno tũraria ũhoro wĩgiĩ wodi nyanya na ti wodi ciĩna aikia a kura nini kana population nini nĩ population nene no tũgũcaria ihinda rĩngĩ na nĩgetha tũgĩcoke haha aikari matũikĩria mathĩna marĩa menamo rĩ tũgerie kũmethera kĩhonia thĩinĩ wa ndereti gĩcigĩ-inĩ gwa kahinda-inĩ gaka maugĩre ũhoro tũinĩkĩrĩrie tabarĩra aikari a Ruiru nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre niĩ ta Waiharo nĩ ndĩramũhoya kura cianyu tondũ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na ndĩrarũgama na kĩama kĩa UDA na nĩ tũrathiĩ nominations mweri 14 na ndĩramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũkaumĩra nĩgetha mũthure ũmwe wanyu mwananchi wa kawaida ũrĩa ũĩ mathĩna marĩa mũragerera ũrĩa wĩikaraga hamwe na inyuĩ gũkũ ũrĩa ũgeragĩra njĩra iria mũgeragĩra ũrĩa ũtwaraga ciana cukuru iria mũtwaraga ciana cia new school koguo niĩ ndĩ mũndũ ũra understand na ũraerewa
maundu maria ithuothe taikari ya rigo tulagerera. Asante. Kondamu hoya kura sianyu, mwari 14 UDA nominations mukia yumiria na angaya muradhimi. Thank you. Nwa gejo ni mudhuri ureto sa Eliud, aka ugani rato ilorera. Mdi Brownie Newton, aka wika kahawa sukari, well represented. Na ni hari mudhuri ugureto Samson. Aro wika, this guy has a vision, young, youthful, and energetic. Asho nila magere ile korea kwa SM, kwa kidugi to Facebook. Nitogire na mahida, nitogia rara SMS yuriro iga, na kidugi kwetua WhatsApp. Waka hidi inegaka, tuwete kerie, tutiri here, deretike shege ine hau, we wabishoka wakoro ilo, oke mage hidi. Na nitogi tinabre na ukiara niria. Asante. Tumana mudhuri ugureto wa Iharo Simon, muteti, wakumago kwa gishiko kia ubuge kia roiro, constituency tukigeria ogikia kabiro uteti wa gukuruiro na maundu megie uthiwa na mbere na no wake igwera tutikuongerera kana tunyihanyihie mundu uracoka riu ni mundu gwetwo Jeriwa Wabui na megukorwo mena Reverend John Mureithi makorwo makereria maundu megie kuronga mucie kana mici ndugagithie kuraihu ni aracokereria no ndugakiriganirwo kuri ona mbeca itikira kuingira kuria kwa Lipa na Mpesa. Wekira paybill number 494978, account name, wekira rĩtwa gĩthima, na ũtũme ciringi na itanaeni, tondũ harĩa gatũrũ-inĩ ka ũhoro, tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya gĩthima gũgĩthera, no tũrĩkorwo tũgĩtuga mũhotani ũngĩ na mũigana wa ciringi 100,000, na tũkorwo tũkiumagaria na angĩ aingĩ kĩhĩri na mũigana wa ciringi 5,000, ici arĩ mbeca cia kũmacokeria ngatho na kũmarihũra njoya yao, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ makinyĩtĩte itemi thĩinĩ wa mũthako ũyũ.